dai. Dai. Rory dai. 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 Kirenya ga dai. Dai. Hamare twa ne mora juguna. Na ninge ne kwa kamweka kaka. Ku introduce athuri atu na waha, tena muthuri we mwana uyu ugwetwa ugituku wa mwirani, niwe share mani bito wa kiama. Atu na share mani yoki haha wa kiama kia Jubilee Scandinavia. Ti aburi wa mugia gitumi gia tukorwo twi haha kuruta press conference ino turaruta umuthi ni gucokeria mundu wothe wahuriire uhuru muigai wa Kenyatta kura president witu uria twitaga na kiugikuyu ithe wa Ngina tondu andu ni meyumiririe kwa wingi o uria twaigite twamumburicite muno the whole of Europe, America, Latin America, and all corners of the world, Guinea, Australia, tutegutara Kenya kuria twagithire kurikiria campaign citu. Na andu ni maimirire kwa wingi na makihurira ithe wa Ngina kura. Na riu ni arehitithirio na arehitithirio ni Chief Justice Maraga. Na muririkane wega na twandaraini hau Chief Justice Maraga ni uria watongoretie gikundi kia majaji kiria kiareganire na uhotani wa Uhuru mweri inyanya mweri wenana wakoyo ithurano giacokerwo ni twacokirio tukihota ringi ona gutuika mwena wa mugethaniro maregire matongoretio ni Raila maregire no aya angi gwa ma presidential candidate aingi na ni twacindire na twacindire na 98% na gutirĩ na apology tura make we won elections gũtikũringana na gatiba ga Kenya uria wahota the winner takes all uguo nitukuria ithe wa Ngina agithondeka kabineti iria iguthondeka kana maundu maria igwika ndagakorwo akiigua guoya ati niegwikira Gikuyu iri kana atatu hau tondu ithue bata witu ni kuonania ati wi mugikuyu ndwagire gutumaicwo tondu wi mugikuyu bururi ucio hihi tokorwo tukorwo turi aingi na example tuhota gukorwo tariu guku aria twikaga mathabu naiguaga kwina icio ya 2 to 3 7 to 1 uguo kuringana na uria tuigana na ndũrĩrĩ ici ingĩ-rĩ nĩ tũnengerwo itĩ citũ ũrĩa kũhuana ndigũthiĩ na mbere tondũ athuri angĩ onao nĩ mekuguo kaũndũ na rĩu nĩ ngũmũ introduce kwĩ ithe wa mwĩrani welcome thank you mũno mwaro wa Njũgũna niĩ njĩtagwo Gĩthuku wa mwĩrani na nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩama gũkũ bũrũri wa Scandinavia na especially gũkũ Sweden mbere tũramba gũcokeria mwene Nyaga ngatho nĩ ũndũ nĩ atũheire bũrũri mwega mũno twendete wĩtagwo Kĩrĩnyaga na nĩguo bũrũri wa Kenya na bũrũri witũ especially andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria umĩte o kũrĩa Ngong'u nginya kũrĩa Ngabatura ũguo mũndũ wothe wĩ gatagatĩ ka kĩrĩma kĩa Ngong'u na nginya kũrĩa Ngabatura amenye atĩ ndagaikarage na wasiwasi kana ena guoya nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ marathiĩ kũrĩa bũrũri wa Kenya rĩu tondũ tũragĩire na ũhotani andũ aitũ ndĩrarĩria rũrĩrĩ rwitũ kuma Ngong'u nginya Ngabatura kũmera ũũ ti kuga tondũ Uhuru nĩ arahĩtithirio na arandĩkĩrĩo atĩ nĩwe wacinda na nĩguo nĩwe ũcindĩte atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ mũthiĩ na mbere gũkoma tondũ reke twĩtĩkĩre twĩta rũrĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩ toro kahinda kanene mũno na nĩkĩo nginya twaheire kĩmũndũ nabasi gĩgĩthiĩ gĩtwakaga gĩkiuga atĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Isaac Hassan wa ABC athiĩ na nĩ magĩthiĩ tũkĩmwĩkĩra hinya aroka nĩ araigĩte Chebukati athiĩ na arathukia aroka araiga atĩ gĩthurano gĩtigwĩkĩka na nĩ magwĩkwo ũndũ gĩtekĩkire ũguo-rĩ ũyũ ti mũndũ twagĩire atĩ kuga atĩ nĩ tũramũhũthia na nĩ ngwenda kwĩra Mũgĩkũyũ wothe handũ harĩa othe arũma atĩ mũndũ ũyũ ndakahũthio kana andũ atĩ maigage atĩ gaka nĩ gatu karahĩtũka gaka ti gatu rĩ nĩ itu rĩho na nĩ ngwĩra Mũgĩkũyũ harĩ othe arũma ambe amenye ũũ nĩ hĩndĩ ona mbara rĩu ĩracacire mbara ĩthiĩte level ĩngĩ ũguo ti kuga atĩ tondũ Uhuru nĩ apicwo atĩ andũ rĩu manjie gũkoma atĩ kaa manjie gwĩka atĩa rĩu ona ithuĩ twagĩirwo gũthiĩ stage ĩngĩ ya level of thinking na gũstrategize maũndũ maitũ twĩta mũhĩrĩga na twaragie na rũthiomi rũmwe andũ aitũ tondũ ũngĩkorwo he ũndũ ũtũbĩrĩte twĩ Mũgĩkũyũ nĩ kwaga kwaragia twĩ na rũthiomi rũmwe no mũhaka strategist aitũ no mũhaka tũgĩe na seminars
adu tucemanagie tukerana na nidiracharenji academies yaitu athomi yaitu aramera ni athomi na atongori yaitu tutire tuigwa magika micemanio yati ya gwika ya hadharani guthie kuhe andu civic education yora maundu marathie na mbere guthie kuhe na interpretation yora political angle era take place tondu gutuikite ati andu amungethaniro turone katari ni tuithutha wao ta marakoro me mbere makinya gutukira eithwe na ithwe ri totaru ni turigwa makivanga counter assemblies ri ithwe ni ki turavanga no rato vanga no rato ngoria no rori no rori ya miari ye yoguo e kanadu mari huthagia maigage atiriri iyo ni a constitutional ni mano ikoro ni a constitutional ni guo kuri no riri tondu womena wendi ucio agwika guo ri ithwe tureyoria ni ate tureka tondu twaiga ati ni gukoma ati na tuge ni business as usual turikora tuhovanirio ona tukore nginya county cito ukihetukio watho wao tondu kuri na komerera ona ithu gatagati-ini gaitu kuri andu endia ruriri kuri gatagati-ini gaitu na no iguo na amwe magi support ta issues ya county assemblies riu uria turera ithu wange na ni u no muhaka ithu wange na ona ndugakorwo ina guoya mbere wi mugikuyu mu Kenya no gundukana projectsire he mundu na gutire mundu ukwenda gutuike politically correct tondu gutire mundu wacagurire ruriri ruria kwenda aciarwo nikuo twekorire oguo ora tugeka maundu ithe wange na wabe omenye kihumo na wega uma na mucie ona we mugikuyu na thengio ni ukoragwo tunyitite mbaru ni thengio na maundu maingi ona tutangimariria haha wana nyita ruriri rwitu mbaru riu ni undu woguo ithu turacokia ngatho na tukaiga ati ni congratulations hariwe ni undu wohotani no bururi witu ndugwatoranio twi muoyo no mwaka turuirira wabathathi itu maruirire na no mwaka bururi itu ukorwo wi umwe na rĩu mweke ũyũ naguo gũhe nake chairman wa Jubilee Scandinavia nĩgetha nake atũhe party policies cia Jubilee. Thank you Mr. Wavuri. Thank you mũno gĩthuku wa mũirani he marĩtwa njĩtagwo Wavuri wa Munge na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho ona niĩ andũ othe arĩa me Kenya arĩa mavotĩire Jubilee. Niĩ ndĩ ta mũnene wa Jubilee gũkũ Scandinavia nĩ ngwenda kũria thirikari na njũrie thirikari ĩno ya Njomo atĩ ithuĩ twĩ gũkũ rũraya nĩ tũrenda gũcoka gũikagithia kura gũkũ rũraya nĩ tũrenda gũkorwo atĩ andũ othe arĩa megũkũ mena raiti ya gũkorwo atĩ no tũikĩrie kura gũkũ ithuĩ tũrĩ atatũ nĩ ngwenda kũmũmenyithia tũrarĩ Kenya gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo na tũraikĩria Uhuru kura twĩrĩhĩire matigiti maitũ na tugatiga family citũ gũkũ tũgoka gũ support Jubilee. Tũracemanirie na andũ a secretariat, tũracemania nginya na andũ a media, ta Kameme na Inoro, na nĩ tondũ nĩ twendete bũrũri witũ. Rũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona tũkĩendaga kũvutĩra gũkũ nĩ tũkwenda ona kũu thirikari ĩtwĩcirie. Mbeca iria tũtũmaga bũrũri-inĩ witũ nĩ mbeca nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ mbeca ikĩrĩte cia tourism, ĩrĩa tũrona Kenya Ministry na nĩ tũkwenda tũkorwo atĩ angĩkorwo nĩ tũratũma mbeca nyingĩ ta icio nĩ tũkwenda tũmenye atĩ ona ithuĩ no nginya tũkorwo twĩna representation twĩ the 48th county na ithuĩ nĩ tũkwenda tũkorwo atĩ thĩiniĩ wa Senate twĩna representation thĩiniĩ wa Parliament tũkorwo twĩna representation ona thĩiniĩ nginya wa county ici nene ta Nairobi kana Mombatha na Gĩthumo tokoro tuna representation ya diasporas. Yes. Kogo from the political angle. Ugo ni gwiki abakwa bakuga na jire muri wa Njomo ati ugo ni gwa dwa Jubilee gukurura ya marenda na ni gwithwe diaspora na tureda. Udogi ni gwenda gucoka hari ruriri ni gwenda kuririkania ruriri rwitu. Mutumia mugikuyu dari thahu dari kirumia tigagiru. Ithuĩ athuri nĩ ithuĩ tũkahũrwo nĩ mwene nyaga nĩ kũrekereria rũrĩrĩ rwitũ. Ndonire kahinda kangĩ atumia gwitũ Nyĩrĩ atĩ nĩ marengaga athuri. Ngĩona andũ makenio nĩ ũhoro ũcio. Magĩtwita, magĩkĩra Facebook. Ngĩona mũgĩkũyũ nĩ ta arakenerera ũhoro ũcio. Tũkĩremwo nĩ kũinterpret ũhoro ũcio nĩ thĩna twĩnaguo rũrĩrĩ-inĩ rwitũ. That is a social problem. Nikio rona ndurire ici ciothe gukwira twagira gitiyo to ni maramenya mutumia mugikuyu ararenga muthuri mugikuyu
Nikuri waigwa mutumia kenyi taka hiyo karega mudhuri. Niko nene we have a social problem at home. Na no nende kuira. Ize wa gena. Jo hiyo ila atuma anakiesho mare mune kuruta weira. Wabe otuni nire jo hiyo. Completely. That is your legacy. Mutile mudo ugero ureli nire ito weo kago tonyita atuni nire jo hiyo. Na where you are our political leader. And as of now, utrak wonorio cultural leader witu ate we no ngitu ninira thino cio koguo ni ngwenda gukuria na gukiria na gukiria my industries na gikoro jo hiyo ni gukoro igituma ati mugikuyu one besha ni ninwo mugikuyu atwikire hari ahothe hara ahinyaniririo ni we wiho mugikuyu atwikire hari ahothe henorogi eho mugikuyu atwikire hari heweiru egatakatine kaho mugikuyu atwikire hari adini raheneria ndu ni we wiho Mekei demuire. Modurumenu okorio ni muadhani. Ni mwene nya garo urele wake atiga niri ati. Liria doni liya tumia mama ni marare garo me. Mida akirile getu liri adu muadhani. Gemuri ati liri oi muadhani. Wakire nyaga. Wareka nyobaya mubie zile. Todulekei demuire. Turanyararu one durili ishige. Ni kwenyararo ya tuinyararite. Na ni gwendo muthi uitegutenderi uhoro ucio twicoke na thutha na turore ati ithwe no nginya twi empower we have to start a war within ourselves ni kuo twambiriria ku heal twambiriria kwendana tumenye hari atutereire makinya ona jeci ngirwa muno ri ni retreataga ikenda kumenya hari arahitiria ni gwe gacoke ka attack ona ithwe ni tu retreat haro ni declare to hemu gikuyu haro there is a war We are in the middle of a people adomareda go cause genocide. Na ni kide muire ni ni nyonaga andu angi kuyu magitu ati ati kafarairo ye. Ni re kide muire ndu mwe. You don't know who you are dealing with. Kemundu ke ukigioya umuthi u Kenya wathani. Niko mungitambura ni murahitiri. Niko mungitambura ati Kenya business will not be the same. Uria tureci gutire mundu ngiroka wira muthenyo ngi tondu ni urona nginya andu acio ake ara maramurumirira othe mena thina na gikuyu maruga ni megututunya nyumba maruga ni megucina indo citu marenda tucoke makinyita tumieto na hinya ni maraturuma twiciana cia ngui ni muramenya oguo na mugikuyu muthu uyu ndirenda mukire na tunyitane na tucokanirire na tukorwo twi hamwe na twendane na twende atumia itu na twende nginya ciana citu Maudu matatu ni mwatumia medaga. Tumia medaga kile oramu ikia, kile oramu lehera, na ulora rasia nasi yaku. Na hizo tuta kwa hizo maudu matatu. Mutumia oratu honiada, mutumia kile oratu ikia, na mutumia orahi gagaka. Niguo tume nye wega, na tuhote kusora wega. Tuhuru ketie mesidi ya wega tagi kuyo. Na dhuri ya lema na enda gotu wate magogona mamuwe kumati geruta. Deda kumaririka niya. Kyo nikyo kihumo gitu kia mugikuyu na no nginya tuthi na mbere na kurora ni hatwa hitirie dikwaria muno athuri thai thai nyumba thai thai kirenya thai thai kiraro manyabo kiraro manyabo kiraro manyabo kiraro manyabo nyumba ya mubi karibu tigoi nayo thank you